Thutha wa gũkorwo mamũkĩrĩte marĩhi ma igoto harĩ kahũa kao, kũrĩa ica ikuhĩ mararĩhirwo na ciringi 35 harĩ o kiro ya kahũa. Arĩmi aya kuma gĩthĩi gĩa Karure thothaitĩ-inĩ ya kahũa ya Igegania kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ maratuire ciigana nĩ ciigana makĩrũrũngana na mũthia kũhinga wabici cia rũgamĩrĩri. Kũringana na arĩmi aya, rĩu nginyagia matirahota kwĩrũgamĩrĩra harĩ mabataro mao thengia ya gwĩtungumania mĩgũnda-inĩ yao o gwakĩa. Kwandĩka ndandĩkaga mũndũ anduĩre ndaga mbeca cia kũmũnengere nĩ ekũigua tondũ nĩcio cia mũtu. Ningĩ kũrĩhwo kwa tũrarĩhirwo tũrarĩhirwo na 35 na ti kahũa kaingĩ gĩtarĩ harĩa ona itikĩrĩ mũgate na itirĩ indathi. Thutha wa kũingĩra thitoo cia gĩthĩi kĩao, arĩmi aya maratũnganire na makũnia maingĩ ma kahũa karĩa gatarĩ karathĩo nginyagia ũmũthĩ ũyũ. Arĩmi aya makiuga ũrũgamĩrĩri wa gĩthĩi gĩkĩ ũtũire wĩgwatagia thĩna wa maĩ. O kĩmera twĩragwo kahũa gaitũ gatirĩ na value, na kahũa twarehe ge kega karathũkĩrio gĩthĩi gĩkĩ. Tũrĩte twĩrĩtwo nĩ mbombo thũku, na mbombo nĩ tũmaneaga mbia cia gũthondeka kahũa na cia gũthondeka mbombo. Ona kũrĩ ũguo, mũrũgamĩrĩri mũnene wa gĩthĩi gĩkĩ nĩeteteire akiuga no kahũa kanini tu gatarĩ karathĩo, gũkũ akiuga kũrĩ na arĩmi maratheremia ndeto itarĩ cia ũma. Gũtirĩ hathara tũthiĩte tondũ kahũa kwendio ke mbũni, no twendagia ona mbũni na kahũa. Mau mothe nĩ maũndũ marĩa mararehe ma siasa nĩgetha atĩ hihi o arĩa marenda gũka gũthurwo mathurwo. Thengia ya minista wa thothaitĩ thirikari-inĩ ya Kiambu Isabella Waiyaki kũingĩrĩra, rĩu arĩmi aya merũmĩte kĩni makiuga marahe ũrũgamĩrĩri ũyũ nginyagia tarĩki 36 mweri ũyũ, kwaga ũguo matabanie gĩthurano kĩerũ. Handũ-inĩ ha metha ya wonjoria ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mbataru wa Mwangi.